Mĩario itarĩ na mĩthingi ĩngĩcũngĩrĩria ngayũkano gatagatĩ-inĩ ka Akenya hĩndĩ ya kambĩini nĩyo ĩthiĩte na mbere na kũmenererio nĩ atongoria a makanitha hamwe na mbeũ njĩthĩ mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru. Gĩkundi gĩkĩ gĩũkĩte hamwe na kwambĩrĩria kambĩini cia kũhunjia thayũ matũũra-inĩ maya, gũkũ makĩruta mĩkana kũrĩ ateti arĩa marĩ na mĩbango ya kwĩmathĩra kura na njĩra ya gũthagathagia thayũ wa mũingĩ. Hatuna hotspot katika Karagita. Watu wakisema kuna hotspot, Karagita ina hotspot, maana youth wa mama wazee pia mapastors mmeona siku ya leo tumeungana tukaleta amani. Siasa inakuja mara moja kwa baada ya miaka 5, lakini sisi tunabakigi pamoja tukipigana tukifurugana, na ule mwanasiasa ashapata Kenya alikuwa anahitaji, yeye ashaenda, atakukumbuka tena baada ya miaka zingine 5. Na tunaumia. Itũra rĩa Karagita nĩ kũmwe gwa kũrĩa aikari magagirio thutha wa gĩthurano kĩa 2007-2008 na ngoro iria ciatihangirio itirĩ ciahona, na ũguo magathaitha ateti kunĩra tũnua ithĩgĩ na ningĩ kũgĩa na ũkindĩrĩku wa mĩario ĩrĩa mararekereria mũingĩ-inĩ. Hawa wanasiasa kwanza wenye wanakuja kuleta chuki na furugu kijiji, wakikuja kutuonyesha shilingi 50 100, ujue haitakusimamia 50 100 kwa miaka 5. Hiyo ni ya siku moja. We have our security agents always ready on the ground, and we have been capacitated well by our seniors in government, and so we are ready in case of any insecurity eventuality. Aikari aya maugĩte matigwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ ateti eyendi matarĩ kĩharĩro arĩa matanya mao makoragwo arĩ gũteng'eria kĩrĩa marenda, na makĩona maticokaga kũhũndũka kũrĩ andũ arĩa mamathurire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.